Mwanake ndoaga njugaga atĩ mũrwaru, nĩmenyete mwanake atĩ ndũrĩaga, ũkanyua gĩkombe, ũkanyua kanuthu, karĩa mũgũka, ũrĩagwo nĩkĩ, karĩa mũgũka, ũrĩagwo nĩkĩ, ũnyuaga ngiri, ũkarĩa 50, ũnyuaga ngiri, ũkarĩa 50, nĩ ũrimũ. Hello, welcome mweroreri. Ĩno nĩ lesson ya ũrĩa ũngĩthaka mũgithi wa Unyuaga Ngiri ũkarĩa 50. Na tũrathaka on the key of C. I'm on the third fret, the fret ya gatatũ. Kapa on the third fret. Ndĩrathakĩra on key C. Key C rĩ, ngahũthĩra kodi ithatũ, ndĩrahũthĩra the C, ngahũthĩra F, na ngahũthĩra G. Twĩna C, F, na ngahũthĩra G. So, C tũrĩ nyitaga on the first fret ya mbere tukanyita string number 2, second fret kĩara gĩa kerĩ tukanyita string number 4, on the third fret tukanyita string number 5. Nĩyo C itũ. F itũ rĩ, the first string ikanyita string number 1 na string number 2. On the second fret tukanyita string number 3, and on the third fret tukanyita string number 4. But in advanced rĩ, kĩara gĩkĩ rĩ, mũndũ advanced rĩ, gĩkĩ tũnyita nakĩo bass. Ũkahũthĩra bass ĩno. Ũgakonyitĩte ciothe in advance. Okorwo wĩ beginner no at start no wambĩrĩrie no bado wĩke practice ya kũnyita kĩara gĩkĩ ũguo. Sawa. Halafu tũkauga tũrahũthĩra C, F, tukahũthĩra G. Sawa. Kodi G rĩ, ĩtagwo atĩa? G rĩ, twambie na second figure. Shape ĩno, kũrĩa andũ manyitaga G ũũ, G nyitagwo in different way. No wega kũnyita G wega nĩgetha ũhote kũgemia nyĩmbo ta icio, ũgakorwo wĩna ici kĩrĩa ya kũgemia rĩ, it's better kũnyita G ũũ. Kĩara gĩkĩ rĩ, the second figure on the second fret rĩ, nyita string number 5. Kĩara gĩkĩ nyita string number 6 on the third fret. Na on the same third fret, you know, the pin key nyita string number 1. Hiyo nĩyo G itũ. Kumbe tũrathaka C, tũgathaka F, back to C, tũgathiĩ G. Tũrathiĩ nuka rhythm tũrathiĩ rĩu ũrĩa tũrambĩrĩria kana ka bridge. Tũrathaka atĩrĩrĩ, tũgwa tũrathiĩ C, tũgathiĩ F, C, tũgacoka back to C. Ũnyitĩte your C rĩ, ũgũthiĩ waikũrũka na the 3 strings from string number 4 Nona, from string number 4 nginya string number 2. You're gonna hear that. No, that picky alternate picking. That picky downward ring. Next one I pick up. Downward, up. Rĩu hau nĩgetha ingire kau rĩ, ũkamba ũkahũra ĩyo, ũgacoka ũkahũra string number 1 ũnyitĩte na yo pinky. Ona kahũra ũnyitĩte.
Ona unyitete C ukahura nginya unyitete on the third fret ukanyita na pinki ukahura waya nawe we coka hera empty kanyita oikũrũka revu no nĩguo ũkũhũra wathiĩ harĩ F rĩ ũkahũra kana F arĩa mamenyete ũkahũra bass ĩno bass na 1 2 bass 1 2 C back to C teremka nazo ugacoka back to C rĩngĩ ugacoka to C nĩgetha wambe to G rĩ ukahutia string number 2 na your pin key to ĩgũthi ukahũra the same way ukahũra ugaikũrũka tũgĩthiĩ F tũrahũra string number 1 tũgĩcoka rĩ tũrahũra string number 2 tũkĩambata harĩ G ũgacoka kinya harĩ G ũkahũra bass and 1 and 2 Voilà. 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 Ndio. Tumesema tunaanzia hivi. Ukalekia na from string number 2 ugacoka ugathiĩ atĩrĩrĩ from that point rĩ ugathiĩ back to C hau ũgũcokera maita merĩ gũthiĩ ũũ ugacoka ukaingĩra ukahũthĩra the pure pin key kana no ũhũthĩre kĩraĩ kĩ Tora string number on the that fret called string number 2 string number 3 string number 4 tinti asika iko kana shio ya godi kwa iko kalege no hũthĩre your pin key ukahutia your pin key you get my point yo twakinya toni ucokera the same nĩgetha wambate rĩ ũkahũra CMD ũkahũra string number 2 string number 3 string number 2 string number 3 CMD yo
Wanyita. Sa riu ukiina ri. Ukiina uri uraruka rhythm kau. Ona kendaga jugaga te muharo. Nimenyete mwanake andiniaga. Anyage kome. Ngwihoka no understand. Ko no understand. Comment on the box. Ingo ku explain na. Uguo niguo tungihura tukihũthĩra kapu. No hena version ĩngĩ ũrĩa ũngĩhũra hatarĩ kapu. So, till next time. Subscribe.